Nyawaga tatu ni mweri thano mweri wa Februari. Maya nimo megatheti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Na tũkwambia na gatheti ya gĩthweri bũrũri-inĩ tagwo Taifa Leo. Maya nĩ marĩa yandĩkĩte. Al-Shabaab bado ni tishio kwa usalama. Kenya inaweza kuvuna mno kutokana na ziara ya Ruto Misri. Heri kunyamaza kuliko kufungua mdomo kutetea maovu yaliyokithiri Kenya. Uteuzi wa mpa Aisha Jumwa nguvu mpya kisiasa. Polisi wafichua sakata ya madini bandarini. Ataka mke mwenza akamatwe kuhusiana na mgogoro wa mali. Mzee wa mtaa mshirika wake jela miaka 20 kwa kuumiza mtu akipigania chakula cha msaada. Kitengo cha level 3 Machakos chafunguliwa kwa hospitali ya rufaa. Endarasha, kesi sasa yaondolewa Nyeri. Mshukiwa asakwa kuhusiana na mauaji ya rafikie Siaya. Ole Lenku awazomea wa viongozi na maafisa wanaoshiriki siasa za mapema. Rigathi Gachagua sasa adai alikataa hongo ya bilioni 2 ajiuzuru. Hofu visa vya watu kuuawa na kudungwa visu vikiongezeka Homa Bay. Maswali, Ferdinand Waitito akiteuliwa kiongozi wa chama. Walimu, polisi walia bima ya matibabu. Juhudi za vijana kuokoa machifu waliotekwa zilivyotibuliwa na polisi. Mmoja angali bado anakwama kwenye mgodi ulioporomoka Kakamega. Mahakama zamulikwa kuchelewesha kesi. Mbadi aunda mbinu ya kuwatuliza Gen Z. No sio niguo horo ya wakiritwo aria gatheti ino na haya kirobisha ya minister wa kigina guku bururi-ini mundu gwitwo John Mbadi akiaria na Beũ Njĩthĩ nekandikwo anavyopanga kutuliza Gen Zs. Wizara ya Fedha imepanga mikutano katika kaunti mbalimbali nchini ili kukusanya maoni kuhusu bajeti ya 2025-2026. Hatua ambayo inanuiwa kuepuka ghadhabu ya vijana zilizoshuhudiwa mwaka jana. Waziri Mbadi asema ataenda kwa wananchi na kuwasikiliza na kujibu maswali yao kuhusu hatua mbalimbali za ushuru za serikali kama alivyofanya Jumatatu katika Jivanjii Gardens. Waziri wa Fedha apanga vikao vya kutafuta maoni ya raia ya kawaida alivyofanya Jivanjii Gardens hapa Nairobi kwa kuwahusisha raia na vijana. Haya, maundu maria me gatheti-inĩ iria ndĩ nacio kama kawaida ngwambĩrĩria na maundu maria mahetwo ritũkaratathi-inĩ ka mbere ka gatheti ici ciothe. Gatheti ya The Standard, kiundu kingi kwagithia toro, kiundu gia gukuguoyohia. Gatheti-inĩ rĩraria ũhoro wa DCI mock cover up. Gatheti-inĩ rĩiganĩte kwĩna kiundu gia kuhithania maundu maria makoretwo magithie na mbere. Atĩ gĩkĩ nĩ kiundu kĩroneka kakĩho gatagatĩ ka abithaa borithi na mocarĩ imwe kuhithania ndeto ĩkoretwo ĩgĩthie na mbere. Gatheti nĩ ratarĩria atĩ nĩ gũkoretwo gũgĩtwarwo mĩĩrĩ. Ĩno nĩ mĩĩrĩ ĩkoretwo ĩgĩtwarwo ya andũ moragĩtwo na andũ mataramenyekana, tondũ na mĩĩrĩ ĩno ndĩracoka gũkorwo ĩrĩ na records. Nĩkĩo andũ aingĩ marathiĩ gwetha mĩĩrĩ ya andũ ao magacoka kũmenyaga tondũ mĩĩrĩ ĩno no kuoywo ĩgagĩtwarwo mocarĩ gũtarĩ na rekondi. Riboti nĩ iroiga atĩ maũndũ maya ma njũragano na mĩĩrĩ ĩno gũkorwo ĩgĩtwarwo mocarĩ atĩ nĩ maũndũ mehĩrĩirie kuma nuthu ya mwaka mũhĩtũku nginyagia kwanja mweri wa Oktoba kũratuĩka gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩkoretwo gĩkĩingĩ mũno. Maya ũririkane nĩ maũndũ marathiĩ na mbere o hĩndĩ ĩrĩa kwĩna maũndũ ma andũ gũkorwo makĩnyitwo mĩgwate na makaga. Gatheti ĩno gatarĩria atĩ tũkinyĩte handũ mocarĩ nĩ kũihũra cihũrĩte. Mocarĩ nĩ njihoru. Maũndũ macio, maũndũ ma kuoya nĩ ngũkaregetha ngũtarĩrie ndeto icio tondũ iratarĩrio nĩ gatheti ya The Standard. Gatheti ya Daily Nation, gatheti ĩno Trump's US aid freeze to leave 35,000 jobless. Gatheti nĩ ratarĩria itacũki rĩa President wa America Donald Trump rĩa gũtigithia ũteithio mĩbango-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa thĩ. Rĩrĩ nĩ itua rĩgũkorwo rĩkĩgũtha mabũrũri matanyihĩire 50 na nginya bũrũri-inĩ wa Kenya no tũgĩkorwo tũkĩigua ũritũ wa itua rĩrĩ. Tayari nĩ kũratuĩka andũ arĩa makoragwo me mĩbango-inĩ na mĩtaratara-inĩ ĩno ya maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ andũ ta 35,000 nĩ megwĩtigwo matarĩ na
mawira na gatheti no raiga tayari giki ni kindu kiambirire kuonekana tondu andu ngiri igiri ni mahetwo rutha rwa rwitagwo rwa kiahinya unpaid. Aya ni andu gutari na mbeca cia kumariha, kwoguo honge iria ikoragwo ikinyitirwo ni uteithio wa kuma Amerika ikamera mainuke. No tamba wicirie ona iguru ria mawira kana hihi giki ni kiundu gigucoka guka kurituhira andu aria makoragwo magitegemea uteithio uyu hindi iria marenda maundu ma urigiti, tondu aria makoragwo mena maundu ma HIV, mibango ta ya TB, mibango ta ya malaria. Macio ni maundu marataririo ni gatheti ya Daily Nation. Gatheti ya People Daily, Riggy Ruto has conned. Hallelujah. Gatheti ni ratariria miario ya ira ya uria wari Deputy President Gathwa Gachagua koiga President William Ruto ni arahenia kana ni ahenirie andu a Western hihi otoria kuonekaga kahenirie andu kuma gicigo-ini kia Mount Kenya. Rigathi akiaria na ceceni cia mohoro cia kuma kune mwena wa Western ni aroiga ati andu a Western ni mereirwo maundu maingi na hamwe na maundu maria mereirwo ati ni mereirwo kilomita 1,000 cia rami na gaka ati nginya ni kaundu gekiranirwo kiara kana kaundu kari ngirimiti-ini. No akoiga maundu maya matire mahingio na matiroreka kama ekuhinga. No nake we mwenyewe akoiga ati ni eritwo ni ekunengererwo ciringi bilioni 2 hindi ino gakuhagurwo ati ni ago ciringi bilioni 2 nigetha atiga wira na njira ya kwiyendera ati akirega. Macio ni maundu maria me gatheti-ini rucini ruru. Twambiririe na gatheti ino ya The Standard. Gatheti ino roiga riu nitukinyite handu ha mochari kuyura na mochari irayura ni undu wa miri mingi itoekaine. Ino ni miri ikoretwo ikirogotwo na gutwarwo guku mochari. Mochari uririkane cina miri ya ikuo cia kawaida, andu aria makuaga ni undu wa maundu ta ma mirimu, andu aria makua ni undu wa maundu ta ma mitino. No riu kwina kiundu gia kuguoyohia muno kia miri ikoretwo igitwarwo mochari-ini. Ino ni miri ya andu moragitwo na miri ino igacoka gutuika ati ni atiganio na ni ateanio guku mochari. Kugakinya handu mochari ni kuyura irayura kana ni ciurite na ona mochari imwe kuratuika ni ciagite gwa kuiga miri. Giki ni kiundu gia kuguoyohia muno tondu aria maratwarwo guku mochari-ini ici ni andu maroneka ni kuragwo moragitwo. Maya ni maundu marekika hindi iria magana ma families mena kihana mena maithori ni andu marathie na mbere na gwetha andu ao aria matakoretwo makimenyekana kuria mari o muthenya ni gukoretwo na kiundu kia andu gucoka gutuika ni maraga. Giki ni kiundu kihiriirie na gikehiriria kuva mwaka muhituku. Family na ikoretwo igithie nginya guku mochari gwetha endwa ao, no itikoretwo ikimona tondu miri imwe irateo mochari oro uguo ona gutari na records, irateo mochari oro uguo gutari na maritwa. Njira imwe ya gukurana miri ni njira ya kuoya irore. Uyu ni undu muhuthu muno na ni undu wagithitio kiene ni uraihu wa mitaratara ya githirikari, maundu maria metagwo ma bureaucracy, mitaratara kuraihu ya githirikari. Na rimwe ona ni kuroneka thirikari kaironeka itari na wendi wa kuoya irore ici nigetha miri ino icoke gutuika ni ya kuranwo. Nikio gukinyite handu heho gukoneka kai thirikari ikinyite handu itarenda miri ino icoke gutuika ni ya kuranwo. Gukoneka kai thirikari itarenda ikuo ici ikorwo ikimenyeka na gukariga gitumi ni kiriko kingituma thirikari ihithirire maundu ta maya ma ikuo. Ona mochari ikiragwo ati ni njioru. Gatheti uri ratariria ikoiga ati kuria kwihire muno ni Nairobi Funeral Home. Ino niyo itagwo City Mochari. Guku kuyurite kuyura, guku kuyurite kuratuika andu makoretwo makirogotwo na magaikorwo magitwarwo guku. Naya othe ni andu matoekaine aingi mari andu akuragwo. City Mochari mere gatheti ino raiga iratwarwo o muthenya. Chief Officer wa Health guku Nairobi ni aroiga ati kwina miri 350 na ya andu matoekaine kuria City Mochari. Na no kuri na miri teno Mama Lucy Kibaki Hospital ndumwe na Bagathi mochari icio ithatu nicio ndaiga ciina miri 354 na miri no kuratuika igihite kuma mwaka muthiru. Riboti ni roiga ati mwaka ucio wathira niguo miri taramenyeka gutwarwo mochari yaingiha na njira nene biu. Na kuratuika aya ndagweta 350 matoekaine ni andu matwarirwo mochari kuma mweri wa gatano nginya mweri wa Oktoba. Koguo maya ni maundu mekekire kahinda-ini ka mieri itakirite mieri 5. City Mochari thaa icio guo ni kuratuika kwina miri 500 na hari miri iyo 500 hena miri 100 iria ni andu moragitwo na andu aya matiramenyeka. Hamwe na miri iria City Mochari ni hari na miri yarutitwo kware kure mukuru kwa Njenga na githikiririe. City Mochari gatheti no raiga barafu 6 na ici ni barafu ibati gukorwo ciina kiigo kia miri 184. Uguo kuigwa ati thaa icio City Mochari kuigitwo miri makiria ma 500 ni kuga City Mochari iyurite na igakiria gikiro kiayo na maita 3. City Mochari uririkane ni mochari nene ya thirikari. Guku ni kuo miri mingi ya andu aria moragitwo ikoretwo igitwarwo. Miri
hĩndĩ ĩno ingĩhĩte mocarĩ o hĩndĩ ĩrĩa kwĩna kĩmako na kĩgagayo kĩa andũ gũkorwo makĩnyitwo mĩgwate. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩgagagĩtie andũ gũkũ bũrũri-inĩ. Kwĩna guoya mũnene tondũ andũ amwe nĩ makoretwo makĩnyitwo mĩgwate na magacoka kwagwo biũ biũ. Angĩ manyitwo mĩgwate nĩ maracoka kuonekana moragĩtwo, na angĩ kũratuĩka makoretwo magĩteo kahora na mĩĩrĩ ĩgacoka ĩkarogotwo ĩgatwarwo mocarĩ, ĩgatwarwo gũtarĩ kwandĩkithio, gũtarĩ na maũndũ mangĩ nĩ iya. Maũndũ marĩa makoretwo makĩhũrĩrwo riboti nĩ maũndũ manyinyi nĩguo kũroneka kũringana na mĩĩrĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩrogotwo na mĩĩrĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtwarwo mocarĩ. Andũ erĩ nĩ ũkũririkana arĩa manyitirwo mĩgwate kũrĩa mwena wa Mlolongo. Aya nĩ macokire kũragwo na mĩĩrĩ yao gĩcoka gũthiĩ gũteo mocarĩ. Duncan Chano nĩ mũnũ wa nyina na Justice Mutumwa. Mutumwa nĩ ũmwe wa andũ aya manyitirwo mwena wa Mlolongo na agĩcoka kũragwo. No ũyũ Chano nĩ aroiga mbere ya kuona mwĩrĩ wa Mutumwa nĩ atũmĩtwo nĩ bamĩrĩ yao maita matangĩtarĩka kũrĩa City Mortuary nĩgetha agĩthiĩ akarore kana mũrũ wa nyina gũkũ nĩkuo akĩigirwo. No nĩ gwacokire kũmenyeka kumbe ona hĩndĩ ĩno yothe methaga Mutumwa aratũire o mocarĩ ĩno ya City na oragirwo o muthenya ũrĩa anyitirwo mĩgwate. Muthenya ũcio no guoragirwo na mwĩrĩ ũgĩcoka atĩ gũteo kũrĩa mwena wa Rwai, warutwo Rwai. Hau no gwacokire gũtwarwo City Mortuary. Mutumwa amenyekire o mocarĩ-inĩ ĩno muthenya ũrĩa inspector kana mocarĩ-inĩ ĩno muthenya ũrĩa Inspector General wa borithi Douglas Kanja athiaga igoti-inĩ, na Kanja athiaga igoti-inĩ gũcokia ciũria kana nĩoĩ andũ aya Mlolongo kũrĩa manyitwo matwarirwo. Nĩ athiĩte gũcokia ciũria icio. Mwĩrĩ wa Mutumwa nĩ wonanagia atĩ oragĩtwo na njĩra ya ũnyamũ, oragĩtwo na njĩra ya magigi mũno, tondũ atinangĩtio ũru mũno na tũhiũ, agatinangio thithi, akarengwo iromo, agatũrwo maitho na kahiũ na maũndũ mangĩ ma magigi marĩa ekĩtwo. Maya mothe magatuonia kana nĩ maũndũ maronania kaĩ kwĩna ici ti njũragano cia kawaida, nĩ maũndũ maronania kaĩ kwĩna gĩkundi kĩratabania ngero ici, na gĩkĩ gĩkorwo nĩ gĩkundi gĩthondeke wega ta gĩkundi gĩa borithi arĩa mangĩgĩcoka gũtuĩka nĩ akũragana. Rekondi cia City Mortuary iroigaga atĩ mwĩrĩ wa Mutumwa watwarirwo kuo o Dithemba 18. Charo nĩ aroiga na maithori atĩ ndarĩ akorwo na ihinda rĩritũ gũkĩra ihinda rĩrĩa akoretwo narĩo ihinda-inĩ rĩrĩ, na akoiga ũrĩa andũ kũrĩa City Mortuary mahingũraga ndiro ĩmwe thutha wengĩ makĩmuonagia mĩĩrĩ nĩgetha one kana nĩ ekuona Mutumwa ũyũ wao. Koguo athiaga akĩhingũragĩrwo ndiro akĩonagio mĩĩrĩ ya andũ makuĩte nĩgetha one kana nĩ ekuona mũndũ wao, na ti rĩmwe na ti maita merĩ. Charo nĩ aroiga hĩndĩ ĩno ahingũragĩrwo ndiro nĩ acokire kuona mĩĩrĩ mĩingĩ mũno ya andũ matinangĩtio na andũ moragĩtwo na njĩra ya ũnyamũ, na ndamenyaga ona Mutumwa ũyũ wao ũyũ methaga ona akĩoragĩtwo na njĩra oro ta ĩno. Na ngathĩti ĩno ĩgatarĩria atĩ ona Charo athiĩte mocarĩ ĩno maita matangĩtarĩka nĩ maracokire kwĩrwo oro rĩu Januari 30 atĩ mũndũ wao harĩ o gũkũ matũire methaga atĩ mwĩrĩ ũratũire o gũkũ mocarĩ ĩno ahingũragĩrwo ndiro. No Charo akoiga no gũkorwo nĩ ahĩtũkaga mwĩrĩ wa mũndũ wao, akoiga Mutumwa athũkangĩtio ũru mũno, koguo no gũkorwo ahingũragĩrwo mwĩrĩ agacoka kũhĩtũka agĩte kũũmenya, na mwĩrĩ ũyũ wacokire kũmenyekana na irore. Ruo ta rũrũ rwa bamĩrĩ ya Mutumwa nĩ ruo rũrĩa rwĩna magana ma bamĩrĩ ingĩ nyingĩ maũndũ ma ũnyitani wa mĩgwate magĩthiĩ na mbere na kwĩhĩrĩria. Andũ oro mũthenya nĩ marahũra riboti makiugaga andũ ao matironeka kũrĩa marĩ. Faith Odhiambo nĩ president wa LSK nĩ aroiga no gũkorwo Charo agire kuona mwĩrĩ wa Mutumwa tondũ no gũkorwo mwĩrĩ ũcio ndwarĩ gũkũ, no gũkorwo mwĩrĩ ũcio nĩ wahithĩtwo, na akoiga bamĩrĩ ti wega kũgererio kĩgirĩko ta gĩkĩ. Ngathĩti nĩ ĩroiga atĩ kuma mweri wa gatandatũ mĩĩrĩ ĩrĩa ĩratwarwo mocarĩ nĩ borithi nĩ magana, na atĩ nĩ gwakinyĩte handũ nginyagia mweri-inĩ wa October City Mortuary atĩ mweri-inĩ wa October nĩ yerire borithi ndĩkuoya mĩĩrĩ ĩngĩ nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ kwaga gwa kũigwo, nĩkĩo mĩĩrĩ ĩngĩ yacokire gũtwarwo thibitarĩ ingĩ iria ngũgwetete. Maũndũ maya ma kũguoyohia, maũndũ maratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Mĩĩrĩ kũrogotwo mocarĩ nĩ cihũrĩte. Rĩu nĩ kũratuĩka atĩ borithi atĩ nĩ mahotete gũkũrana hatarĩ nganja atĩ cibu atano ũrĩa maranyitirwo mĩgwate kũrĩa mwena wa rũgongo rwa bũrũri wa Kenya atĩ nĩ maingĩrĩtio bũrũri wa Somalia, no gũkorwo me Somalia thĩinĩ. Mĩhang'o ya gwethana na macibu aya ĩratongorio nĩ honge itiganĩte cia borithi kana cia ũgitĩri, na ĩno nĩ mĩhang'o ĩratongorio nĩ jeshi. No ho rĩu nĩ kumbũkĩte atĩ cibu ũmwe agĩũka kũnyitwo mĩgwate anyitirwo hamwe na mwarĩ wake. Ngathĩti ĩno ĩgatarĩria maũndũ macio mothe ihinda-inĩ rĩu. President William Ruto nĩ anĩrĩire akoiga atĩ ibandĩ mwena wa North Eastern nĩ ikũheanwo gũtarĩ na ũthũrimi mũnene. Maya nĩ maũndũ makoretwo meho, no rĩu maũndũ maya president akoiga nĩ manino na nĩ meherio. President nĩ aroigire atĩ ũthũrimi ũyũ mũnene nĩ kĩũndũ gĩa gũthutũkania andũ a mwena wa rũgongo rwa bũrũri kana tuge North Eastern, na akoiga andũ matikorio ciũria nyingĩ hĩndĩ ĩrĩa megũgĩkorwo makĩheo ibandĩ. Ona nĩ aroigire atĩ ibandĩ iheanwo gũtarĩ mũndũ gũtinda akĩũrio ciũria nyingĩ ciĩgiĩ kĩhumo gĩake, na aroiga gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩkoretwo gĩa kĩmũthutũkanio kahinda-inĩ ka mĩaka ta 60, na aroiga kĩũndũ gĩkĩ nĩ gĩa kinya mũthia, na aroiga atĩ ona rũciũ nĩ agakorwo akĩhingũra wabici ya ũheani wa passport
support gicigo-inĩ gĩkĩ. O president oigĩte ibandĩ mwena wa North Eastern iheanwo haraka iheanwo na ciumia itakĩrĩte ithatũ, iheanwo na thikũ 21. Tũgĩũka gũtigithia na macio tũthiĩ mangĩ marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno ya The Standard. Tutigarĩtie thikũ 11 peke yake nigetha tumenye kana Raila Odinga nĩ egũthurwo gũtuĩka chairman wa AU Commission. President ma mabũrũri ma Africa nĩo magagĩkorwo magĩthiĩ kĩgomano-inĩ, nĩo magathurana kĩgomano-inĩ gĩa 38. Gĩkĩ nĩ kĩgomano gĩgakorwo mũciĩ mũnene wa Ethiopia wĩtagwo Addis Ababa, na gĩkĩ nĩ kĩgomano gĩgakorwo kwambĩrĩria mweri 15 na mweri 16. Raila nĩ arathiĩ na mbere na kambĩini ciake, na ngathĩti ĩno raiga Raila nĩ ehereirie kambĩini ici na kiumia gĩthiru nĩ mararĩ na President William Ruto kũrĩa bũrũri wa Egypt, kũrĩa maracemanĩtie na president wa bũrũri ũyũ wĩtagwo Fattah al-Sisi. Mũng'ethanĩri ũrĩa mũnene mũno wa Raila Odinga nĩ mũndũ wĩtagwo Mahamudu Yusuf wa kuma bũrũri wa Djibouti, ona gũtuĩka no harĩ na mũhũranĩri wa kuma bũrũri wa Madagascar. Mabũrũri 49 nĩmo magaikia kura, na mũhotani arabatara 2/3 nĩgetha ahotane na raundi ya mbere. Kũngĩaga mũhotani na raundi ya mbere gũgũthiĩ ũguo gũgĩcokaga gũgĩthurano nginyagia hĩndĩ ĩrĩa kũrĩgĩa na mũndũ wahotana na gĩkĩro gĩkĩ gĩa 2/3. Rĩu nĩ kũratuĩka atĩ Raila tayari ena ũnyitanĩri wa mabũrũri 28, na angĩkorwo ũguo nĩguo kũrĩ, Raila arabatara kũnyitwo mbaru nĩ mabũrũri mangĩ 5 nĩgetha akorwo akĩiyũkia ũhotani na raundi ya mbere. Ndeto rĩu nĩ iroiga atĩ Raila agĩũka kũrĩkĩrĩria kambĩini kwĩna strategy ĩretwo 3-pronged, kana kwĩna strategy ya gĩthirikari ya kwandandũra kambĩini ĩno yake. Ha strategy nĩ atĩ President William Ruto nĩ egũthiĩ na mbere na mĩcemanio, na president egũthiĩ na mbere na mũcemanio kana mĩcemanio na ma-president marĩa mangĩ ma Africa nĩgetha akĩmaiguithie makorwo makĩnyita mbaru mũhũranĩri ũyũ wa kuma bũrũri wa Kenya. No atĩ Raila na Mudavadi nao nĩ megũgĩkorwo mareketio, nĩ megũgĩkorwo makĩrekio, onao makorwo makĩriũka mabũrũri ma Africa, na aya erĩ mahetwo mawĩra magũgĩkorwo magĩthiĩ na mbere na kwĩhĩrĩria mĩcemanio ya gũcemania na foreign ministers, ona ũndĩ andũ a bata mũno, tondũ aya hihi nĩo rĩingĩrĩro mũngĩgagĩkinya kwĩ president wa bũrũri ũcio. Ngĩrĩkia na ngathĩti ĩno ya The Standard, rĩu riboti njerũ nĩ yugĩte atĩ wagi wa mawĩra nĩ kĩũndũ gĩgũthiĩ na mbere na kwĩhĩrĩria. Kati gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩkwĩhĩrĩria mũno, nĩ kũratuĩka atĩ kambuni cio nyingĩ, tuge kambuni nyingĩ nĩ ciroiga itirandĩkana mawĩra. Ĩno nĩ riboti ya rũhonge rwa ũramati wa wonjoria National Chamber of Commerce, nĩ ĩroiga atĩ 60% ya iganda nĩ ciugĩte itirandĩkana mawĩra, na nĩ ciugĩte itingĩhota kwandĩkana mawĩra. Biacara ciothe nĩ gũkaya irakaya, biacara nĩ ikoretwo igĩkaya na ikoiga thogora wa ũhũri wa biacara nĩ ũthire igũrũ mũno. Kambuni nyingĩ nĩ kũbutana irabutana, na iria itarabutana nĩ kuga iroiga itingĩhota kwandĩkana mawĩra. Ũguo nĩ kuga maũndũ megiĩ wagi wa mawĩra, maũndũ maya megũthiĩ na mbere na kwĩhĩrĩria, tondũ iganda nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa makoretwo mekuo, iganda nĩ iroiga kwa ihinda rĩrĩ gũtirĩ mũndũ tũkwenda, gũtirĩ mũndũ tũngĩhota kwandĩka wĩra macio. Ngathĩti ya Daily Nation, makiri ma andũ arĩa mandĩkĩtwo wĩra mĩbango-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ, ĩno nĩ mĩbango ĩrĩa nyitagĩrĩrwo nĩ ũteithio wa kĩmbeca kuma bũrũri wa Amerika. Ngathĩti ĩno ĩratarĩria andũ aya marorete gũkorwo matarĩ na wĩra thutha wa president mwerũ kũrĩa Amerika Donald Trump gũtigithia ũteithio ũcio wothe. Tayari andũ aya amwe nĩ mambĩrĩirie kũheo rũtha rwa kĩahinya, makerwo mainũke ũteithio mũingĩ ũgeragĩrio rũhonge-inĩ rũrĩa rwĩtagwo rwa USAID. No Trump aingĩra wabici-inĩ o rĩmwe nĩ ararũgamirie mĩbango ĩno yothe, na aracoka kũhe bilionea wĩtagwo Elon Musk wĩra wa gũthũrima mĩbango ĩno ĩrĩa ĩheanagwo mabũrũri-inĩ ma nanja. Musk nĩ acokete kuga atĩ USAID aramĩtire criminal organization. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩronania maya nĩ maũndũ megũthiĩ na mbere na kwĩhĩrĩria, na gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩratuonia atĩ thĩna ũyũ no hĩndĩ wambĩrĩirie, na nĩ ũndũ wa gũtigithio kwa mĩbango ĩno. Ngathĩti nĩ ũraiga mũbango wĩtagwo wa PEPFAR ũrĩa ũkoragwo wĩ wa ũthaitĩri wa maũndũ ma HIV. Mũbango ũyũ nĩ ũkũgĩa igũtha inene mũno kũrĩ bũrũri wa Kenya, na ta bũrũri wa Kenya nĩ kũratuĩka atĩ mabũrũri ta 50 thĩinĩ wa thĩ, mabũrũri maya maingĩ marĩ ma Afrika, haha nĩ megũgĩkorwo mena igũtha rĩtarĩ rĩa kawaida. Gũkũ Kenya haha nĩho andũ 35,000 kũratuĩka megũgĩtigwo matarĩ wĩra. Harĩ aya ndagweta hena ndagĩtarĩ 1,950, no arĩa angĩ megũgĩkorwo matarĩ wĩra nĩ arĩa metagwo community health workers. Andũ 24,500 nĩ megũgĩkorwo matarĩ wĩra. Haha no harĩ na nurses 1,230. Nĩ harĩ na andũ arĩa angĩ ta arĩa makorwo makĩruta mawĩra ma rabu, na andũ angĩ aingĩ arĩa ngathĩti ĩno ĩratarĩria. Tayari aruti a wĩra 2,000 mũbango wĩtagwo Ampath Uzima gũkũ Kenya nĩ merĩtwo mainũke rũtha rũtarĩ rwa kũrĩhwo, na Ampath ĩrutaga wĩra kũrĩa mwena wa Rift Valley, Nyanza na mwena wa Western. Ampath mateithagia arwaru a HIV na makoragwo makĩmateithia na ndawa. No ndawa cia ARV nĩ iheanagwo gũtarĩ marĩhi, makoragwo magĩteithania na ndawa ta ici, no makoragwo magĩteithania na maũndũ ma counseling. No na tũkĩaragia ũhoro wa mawĩra haha, thĩna ũrĩa mũnene hihi wahota gũkorwo ũgĩkora arwaru aya mehocetie mĩbango-inĩ ĩno, arĩa makoragwo mena mĩbango ya HIV na mĩbango ĩrĩa ĩngĩ ta mĩbango ya TB, maũndũ macio mothe mahota gũkorwo makĩrema, kana akorwo ti kũrema makorwo mena nditi nene mũno
na rone rogano rwa page 1 gatheti neno ya Daily Nation riu ni kuratwika ati Eric Kiraito Murungi na Rene Kivuti marorete gukura makigirio thirikari-ini na ni kurerwo ati ino niyo kadi iria President William Ruto nayo ya kuhoreria rukungu ruria rumburitwo ni minister wake wa utungata wa muingi JB Muturi medaragwa no athiete na mbere na guorota na gukirira thirikari ni undu wa itumi cia unyitani wa migwate unduma na maundu mandu ati andu amwe manyitwo migwate matironeka memwe maracoka kuragwo no ni kuratwika ati Muturi arorete gukorwo akiuma kabineti-ini ati Muturi ni kuma kabineti-ini either na njira yake we mwenyewe gutiga wira kana gukibutwo maundu macio mere ni megwikika no Muturi ndegwikara ringi thiini wa cabinet maundu make ni marikitie kana cira wake ni utwitwo no president gatheti ino nero igate ni ambiriirie gutara mathabu make haha gicigo kia Mount Kenya ni gicigo kirituhuire President William Ruto na njira nene muno. President ni akoretwo agiciria muno uhoro wa gicigo kiria gitigo kia Mount Kenya East na ni areciria Mount Kenya East ati no imucokerere na njira ya raithi koguo aramba kurota gicigo kia Mount Kenya East guku ni kwarenda kwamba gutigirira ati maundu ni magira nigetha Mount Kenya East icoke gutuikana ya mucokerera ati nikio President nabangite gukorwo aingatithia Muturi ni egwikira Kiraito na acoke kirere ni Kivuti nikio ati Kivuti etitwo mucemanio Kakamega State Road President ali na icera ria kiumia kigima kuria mwena wa Western ni kuratwika ati Kivuti ni umwe wa aria metitwo mucemanio domaini roiga ati President hindo ni acemanirie na Kivuti acemania na President ni acokire ningi gucemania na andu aria metagwo ataria hakuhi a President nigetha akorwo agitaririo maundu maya mothe na nigetha akorwo akirobira uria gukiheo Kiraito Murungi ona kenyo kuririkana ni erega gucemania na President kure thigira-ini wa Iregi na ni kuratwika ati Kiraito araneo gite gia cabinet. President arenda kugayania Mount Kenya East na West na mubango wake wa mbere ni kugiria uria wari deputy wake Rigathi wa Gachagua uge wothe gicigo-ini gike gitego kia Mount Kenya East nikio aroya andu aria areciria ati nio mena uge munene muno kuria Mount Kenya East nigetha atigirire kura ciake gicigo-ini kia Mount Kenya East itina kiura na niguo Kiraito aigire thiini wa cabinet. Gatheti ino riga ati he minister umwe ugukorwo akivutwo Muturi ni toiga kuvutwo kana kuma ni gukorwo akiuma thiini wa cabinet haha ni handu hatari na nganja uguo haha kuratwika Muturi ni gukorwo agikio nja no haha hota gukorwo hakivutwo minister ungi umwe nigetha eri Muturi na Kivuti magikorwo ni megwikorwo makiiganira thiini wa cabinet no horirikane giti kia jenda gitikire na mundu ndeto ingi makiria ni roiga ati Murungi aroka kuoya ithenya ria minister uyu gukorwo ni guvutwo naona ati minister mutumia ni gucoka guthamirio ministry no yutheria agenda niguo gite giki kinyitire minister uyu mutumia gicoke gutwika ati nikio gikuneo ni Kivuti no hone kuratwika ati thinikirio nenene ai haha ni Muturi gutiga wira na njira ya kwendera Muturi arendo atinde kuge nigetha a resign tondu ni kuroneka kuvutwo wira giki ni kiundu giguthie na mbere na kuongerera muingi mathuguta na Muturi kuvutwo wira giki ni kimundu kiundu giguka kumwaka Muturi akivutwo wira ni gugutwika ati giki ni kiundu gikika ota kiria giki kire Gachagua ati avutwo wira ni undu wa kwaria uhoro wa mauririkane Muturi ti wira arero ati wira wake ti mwega ti wira arero ni aremetwo kuruta Muturi ni kugano iga thirikari ni itige kuragana na etigithia maundu ma unyitani wa migwate na gutire Mukenya oro no mwe ungenyita baru maundu majuraga na gutire Mukenya oro no mwe ungenyita baru maundu mege unyitani wa migwate uguo Muturi agifutwo andu othe ni mekuona afutwo ni gutetera andu matige kugerwo ngero ni thirikari oho andu aingi uririkane memwe na wa Muturi nego korwo andu ni marakura na ruo rwake ta muciari tondu Muturi ni akorete ruo-ini ruru rwa muru wake gutuika ni anyititwo migwate kiundu giki giothe ni atariirie uria murio wake anyititwo migwate no uria acokire kurekererio o hindi iria athire gwetha uteithio wa president koguo andu aingi ni marakurana Muturi ena ruo ta muciari ni gukorwo ati mwana wake ni anyititwo migwate na ningi no ari na ruo ruru maundu maya manjuragano na unyitani wa migwate no marathie na mbere na guthinia aciari ange bururi-ini wa Kenya nikio Muturi arendo a resign nigetha kwiragwo ati we mwenyewe niwe watigire wira ndarenda kuvutwo no nake Muturi haha maundu makarituha tondu ni aregete ku resign nginyagia muthenya wa muthi ari ogitini ni oigite ati ndatigira kuvutwo wira no ningi akoiga ku resign koguo ni tarenda akivutwo wira ariguo nake akeyumia ngithi na mbere na ngatheti ino ya Daily Nation riu Ferdinand Waititu niwe mwene kiama kiria gitagwo gia Farmers Party kiama kia murimi ni kia Waititu giki ni kiundu kiambiriirie kurehe ciuria kana Waititu no akorwo agitikirika gutuika mutongoria wa kiama gia giciaca tondu ni ukuririkana Waititu gavana kuria Kiambu ni kuhagurwo ahagurirwo kiundu giki kiratuika nikio kirehete ciuria Waititu ni arerwo ati niwe party leader wa kiama gitagwo Farmers Party giki ni kiama kiria mbere kiari rungu rwa irungu wa Nyakera kiama giki kiambiriirio ni mutigaire David Duati mwaka wa 2021 na ni kiama githini wa muungano wa Kenya Kwanza kwa Waititu atongoria kiama githini wa Kenya Kwanza Waititu ahagurirwo mwaka wa 2022 na uguo nikio kuragituika ati ndanginyitirira wabici ya muingi no watho ni ugite ati mundu haguritwo ndangingira wabici-ini ya muingi kiuria kiria kihaha kiama gia giciaca no gitaro ni ta wabici ya muingi uririkane ni
thitima ciama nĩ heagwo mbeca nĩ thirikari kĩama gĩa gĩciaca nĩ wabici ya mũingĩ gĩkĩrĩ kĩũria kĩngĩ gĩtitimũranĩrwo nginya kũrĩa magoti-inĩ gĩthiĩ na mbere na kana nginyie hau maũndũ macio mothe nĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ